Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Cervical incompetence ni tugutaririo ni Dr. Jane Baire Ikonya wa kuma thibitarĩ wa Plainsview Hospital muthenya wa umuthi. Dr. Ikonya, yes, uguo niguo ndaigua andu makui gukuruiro niguo na ni wega nigetha uhote gututeithia kumenya cervical incompetence ni ki. Ni wega wa boy ni undu au kaikaro giki gitu ni twakena muno na riu ni tukwaririria uhoro wa cervical incompetence. Na cervical incompetence ni haria cervix ikoragwo itari na strength ya kunyitirira mwana. Kwoguo mutumia ena cervical incompetence ni akoragwo na thina aka end up mwana kuma mahinda matari makinyu. Niki kingituma cervix ni igithiti haria tugaga ati ni njira ya uciari hari mutumia na ti haria vagina ni haria njira ringiriro-ini ria nyungu. Niki kingituma cervix igie na uhoro igi gutuka ni weak kana ni atigiara kuri atumia makoragwo na thina ucio. Kwoguo no hakorwo hatari undu mekire akorwo no maubire ni uria mundu ombitwo na gukire mundu ungi gwikorwo anakorwo na nda mbere yo na akagĩa na difficult labor, cervix yo ikagĩa na thina. No maita maingi wahata gukora mutumia aragĩa thina kuma kiambiriria. Kwoguo ni kuonania cervix yake ni nguhi, igikorwo i nguhi kana ikorwo i loose. Kwoguo mutumia ucio agakorwo ndarahota gukinyiria matuko ma kuheo mwana. Mwana akaima prematurely niguo. Na hita ringi mutumia mbere yo guo ri no hote kumenya kana eri cervical incompetence atari rohanda na atari hita ringi arakinya stage teyo ya mwana kwambiriria kuthretenie kuma. Maita maingi ri mundu agikorwo anakorwo na thina ucio ri wa gukorwo mwana ne araima tene ri tu suspectaga no akorwo ena thina ucio, especially deraima after 20 weeks guthi na mbere. Mutumia wina cervical incompetence na ni toye nayo ni aheagwo dawa cia gu sustain pregnancy. Na hayo dawa icio minire ikoragwo ciho muno cia gu sustain pregnancy. No akinyia wiki 12 irorete 13 ri ni mohagwo stitch, tumitaga stitch etagwo max stitch. No kaingi gikuyu-ini mundu no aigire mutumia ni ohagwo cervix. Na riu arikia kuohwo ri akahota na akaheo bed rest nigetha akahota gutindika matuko akuhiririe mahinda ma kuheo mwana. Okay. Na ni hari gwati ungiuka tuge gikorwo mutumia ni akoretwo na experience ya cervical incompetence na ndabere ni mwamuteithiriria mwamoha arikia akigia kana gakeri kana gagatatu ri hena risk ya undu uyu gucokera ringi. Hena risk ya gucokera na kwoguo mutumia uyu ena cervical incompetence no icokere. Kwoguo no nginya take precaution umuhe dawa icio ndari uhoro wacio no ho cervix akinyia 13 weeks kana mieri 3 niguo. Na ni ate mutumia angika kwirigiriria ni hari undu wa kwirigiriria kana ucio no undu kana mukadil naguo hinahi? Hatire undu mutumia angika si undu angihota ku prevent we mwenyewe. Kwoguo ri uria agirwo ni gukumenya ri ni ari na thina nigetha thina ucio gathondekwo at the right time. Yes. Okay. Yes. Gatho cia mwanya na nitwake na tondu gutunyita ugeni guku mwena wa Plainsview Hospital mwena wa Ruiru. Thank you muno wa boy. Asanti. Ni njitagwo wa boy wa Muturi na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wimenye, wituberie na uikare wega.